Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, raia a bũrũri wa South Africa meyumĩrĩtie kwa ũingĩ barabara-inĩ itiganĩte na makĩria cia mataũni manene makĩrũrũngana makĩenda raia othe a mabũrũri mangĩ arĩa matarĩ na maratathi macokio kwao o rĩo. We want government to treat illegal immigration in South Africa as an invasion of the country. And we want government to start massive deportation of illegal immigrants. We want government to take this matter seriously. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, aingĩ a arũrũngani aya meyumĩrĩtie mehumbĩte matonyo ma kĩndũire ma bũrũri wa South Africa na oho magakuua njũgũma, ngo na itimũ. Kũringana na arũrũngani aya, marenda raia a mabũrũri mangĩ mahomorithio kuona kũrerĩkana nĩo maramaninĩra mĩeke ya mawĩra amu kũringana na riboti raia a mabũrũri mangĩ arĩa maikara bũrũri-inĩ ũcio na nĩ marĩ na maratathi nĩ andũ mirioni 3.1 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa andũ othe bũrũri-inĩ ũcio ĩndĩ andũ arĩa matarĩ na maratathi marerĩkana ona nĩo aingĩ. We are tired of illegal immigrants who have flocked our country in numbers in the millions. Actually, nobody even knows how many of them are here walking around undocumented. Kumana na wagagu wa mĩrũrũngano ĩno, rĩu Akenya matanyihĩire 68 nĩ marĩkĩtie kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbarũthi wa Kenya South Africa, gũkĩrĩkana mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa Akenya othe arĩa marenda kũhonokio magacokio mũciĩ. We prioritized in our evacuation the neediest cases. So in that group we had largely mothers with young children, women and children first, and then we do have others following later. They were received by our team from the State Department for Diaspora Affairs, which includes our counseling professionals and other teams who are able to debrief them and work with them and see how to support them going forward. Kumana na wĩingĩ wa andũ mĩrũrũngano-inĩ ĩno, mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtharara bũrũri-inĩ ũcio na oho biacara nyingĩ ithiĩte na mbere na kũhingwo kũrĩa nao abithaa a borithi matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri na thayũ nĩ ciathiĩ na mbere kũgacĩra. Mĩrũrũngano ĩno ĩkĩingĩra mũthĩ wa kerĩ ĩrerĩkana ĩrathiĩ na mbere na kũgucĩrĩria namba nene ya arũrũngani, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Amnesty International kĩane mũkana gĩkiuga makinya ma naihenya ma kũng'ethana na thĩna ũyũ maga gũtacũkio, mĩrũrũngano ĩno yahota kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria wagagu makĩria o hamwe na hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.